Miaka minini mithiru nĩ andũ ethĩ kahĩri kuma wodi-inĩ ya Kahumbu ĩrĩa ĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩguma Mũrang'a manjĩrĩirie ngurubu nini nenda-inĩ cia WhatsApp na Facebook o ũguo ta itherũ na makĩmĩhe rĩtwa Kahumbu Must Shine. Na hĩndĩ ĩyo rĩciria rĩa mbere rĩarĩ rĩa kũheaga amemba baratha ya kwarĩrĩria ũteti wa gũkũ Kahumbu, Mũrang'a na nginyagia ũteti wa bũrũri. Koguo rĩ tugaga kĩrĩa twĩ nakĩo tukagayana. No thutha wa amemba acio kũingĩha, mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ Edwin Njuguna akoretwo akĩmacokanĩrĩria makehotha na gũcerera bamĩrĩ iria itehotete gũkũ Kahumbu. Twahota gũcerera mĩciĩ 6 na twambĩrĩrie kũndũ gwĩtagwo Matũra-inĩ, twacoka twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthima, twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kagũndũ-inĩ na twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩanjũgũ. Na rĩu haha tũrarĩkĩria handũ hetagwo Mbogo-inĩ nĩ gwakĩra twakĩire, tũgakĩra ũmwe wĩna bamĩrĩ wĩtagwo Kang'ethe wĩna ciana cina mawathe. Kumwe macerete na ũteithio arĩ mwena wa Gĩthima gwa cũcũ Jane Wanjikũ ũrĩa gacũcũ gake ga kamwana ka mĩaka 12 gaciarirwo na thĩna wa gũthiĩ na kwaria. Akuĩ ciringi 30 o mweri tondũ nĩ arahũthĩra pampa, nĩ arahũthĩra irio njega irabatarĩkana, nĩ arahũthĩra thabarĩ ĩyo ya gũthiĩ therapy na gũcoka. Mwena wa Kaharĩro nakuo magĩcerera Eunice Wanjikũ ũrĩa mũthuriwe Peter Mwangi erĩga kũragwo nĩ ituĩka na nyũmba yao ĩkĩmomoka kũrĩa rĩu Eunice atigĩtwo akĩrera ciana ciao e wika. Thaa ici tũtirĩ gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, no kũrario thĩna, no kũhoka Ngai. Koguo ithuĩ tũkĩhoya ciana ciakwa cithome na nyone handũ ngĩkoma ciana ciakwa tondũ naha nĩ kwĩnyeria gũkoma tondũ nĩ kũraura. Nĩ ũrũmwe ũrĩa rĩu wona ũgucĩrĩirie ikundi cia kũheana ũteithio ta Ahadi Kenya. Atongoria gũkũ ta Senator Veronica Maina ũrĩa ũhikĩte gũkũ Kahumbu rĩu othe makĩnyitanĩra na gwakĩra bamĩrĩ ĩngĩ ya John Kang'ethe. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Edwin wa Kaharĩro hamwe na Kahumbu Must Shine arĩa maratongoretie mradi ũyũ. Niĩ njũkire kũmanyita moko na nĩ twaheana itangi gũkũ nĩgetha ona wĩra ũcio warutwo ũgĩtuĩka wa kũgacĩra. Edwin wagire mũndũ ũyũ kĩaga kĩa ngũkũ. Niĩ nĩ ngũkũhe ngũkũ 100. Njoke nĩ ngũkũhe 100,000. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩu kĩa Ahadi Kenya Stanley Kamau oho ete kanya kau kwanĩrĩra kũrika ũteti-inĩ thutha wa mĩaka mĩingĩ ya kũruta ndutu na gũteithia arĩa matehotete. Thurwo mũna mwanjĩrathiĩ na mbere na kũruta maũndũ mangĩthiĩ na mbere. Mwĩhoko wao nĩ atĩ kĩroto gĩa kũgacĩrithia itũũra rĩao nĩ gĩgũkinyanĩra na nenda nĩ ikũhũthĩka ona makĩria kũnyitithania andũ a wendi mwega na ona arĩa marĩ kũraya na mĩciĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahumbu Kĩguma mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.